ciana igere ichi morona haha bicha inere Alvina Motheo kena tuge miaka ena na Henry Jackton tuge akalina miaka ena mone kanire ya mwisho mweli 10 na mwe June mweli uchora adhirire kwa omushie adhiriva magitha akahauja mehamwe ciana cirado magira Shauna Academy ile okuri adhiriva na report ni ahurirwo session ya forithi ya adhiriva police station ati ciana ichi ni ciakatia nisiora nisiaga aciaria ciana ichi ri ni macierete muno nginya magathi kuma mweli 11 June magathi thibitari magathi nginya mochari utire kondu matathiete makigeria gwetha ciana ichi china kwa tareke twajirie mweli yo timeline turahe timeline ye kuma mweli 11 June ma reportari de matagedire makirifota hali ya adhiriva mweli 13 ri nyina wa ciana ichi ri aretwa atia kadri ni mosebi niwe nina wa Alvina ni ahurirwa thimu akirwa atia atia huru ni mundu utare yuga mundu toikaine akimwira atiriri ango ni kwenda kubekora tona turi twa kuturi ndumira shilingi 500 ni gukura kuria ciana ire haya hedo kwa mweli 13 kuri mweli 22 mweli ucio rathirire ndumira cia kinya riu ni wiki ni yathira na twangirira thi ku 10 na kindu ri mundu nge waye itire shifu kuma Bomet akihurira kadri ni mosebi thimu akimura one shilingi 1000 ngũhe ũhoro wa ciana ciaku ciringi 1000 ngũhe ũhoro wa ciana ciaku ũcio etire atĩ nĩ cibũ wa kuma Bomet mweri 23 he thimũ ngĩokire rĩu ningĩ mũcembirĩ mamu ao nĩ ahũrĩrwo rĩngĩ erwo atĩrĩrĩ watũtũmĩra 1500 rĩ nĩ ndona ciana ciaku kũrĩa Bomet ciinde company of a woman atĩ ciĩna mũtumia akĩhũthia ũhoro ũcio na agĩcoka kũrĩa borithi na akĩrathigaria atĩrĩrĩ cia thiriva nĩ hena andũ makũhũrĩra thimũ ĩ makanja nĩ moĩ ũhoro wa ciana ciakwa mweri thate nĩ iyo borithi athiriva he gari ciũka ciko police station ũgĩthi borithi he gari cikoragwo gari ĩmwe kũkunũrwo mbuti rĩ ĩna mũrigo mũrigo kũrorwo nĩ kĩ rĩ nĩ mĩrĩ ya ciana ici How did the killer access the vehicle inside the police station and what was their motive mũndũ ũkũraga ciana agaciĩkĩra ikũnia rĩ agacoka agaciĩkĩra mbuti rĩ kenorũme atĩa agacoka akaingĩra borithi ndaretigĩra kũnyitwo mĩĩrĩ ĩno yaikara borithi thikũ 10 na ũndũ ũngĩ ndona haha wakũmakania nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũraigua mĩĩrĩ ĩyo ĩkĩnunga 10 days yani gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa station ya borithi ya thiriva wahinge rĩ no ũigue mũrukĩ na nĩ ũkuona ngi kana kĩndũ ta kĩu kaa twarwarire maniũrũ thikũ 10 kĩimba kĩ hau na ndũigue nĩ mbuti mbuti ya ngari no wage kũigua mbuti ya ngari no wage kũigua kĩndũ gĩkĩnunga Anyway, ndia tosi na ruo. Niki hakene na gitahana. No ruo ya kuroli ya tiriri. Mudu ya kuingiria gari ya tia. Kaya na forithi ya yaari. Mata agiota kono utizehe gari ya kaya pako hana dire do. Nani suspicious. Aikoro. Weka maure. We mothi gari ile. Itidure police station. Nona gari ya siya igira. Nona gari ya okire ira. Utikiru kia ripoto okia yo. Utikiru kia kuatia. You should... hena maundu meri maragiri kuroro haha kana ni mundu woragire ciana ici agicikia buti ya ngari agitwara ngari yo station kana ciana igithaka cikihingira buti ya ngari na gutimenyeke igisuffocate no ngari yatwarwo borithi gwika atia kiuria kiega muno kirathuthurio ni George Kinoti ni ciana no cikihingire buti ni igithaka mwene ona thione ringi ni ciakwira buti ni agitwara ngari borithi niki gari rĩ nĩ yaũ ngari ona gũthuthurio tondũ no ikuo no ciana no ikoigethaka cihingĩre mbuti nĩ ya ngari na ikuo na ciiki ikũnia haya katikati ya gazeti.